Wira wa thigari kana utungata wa muingi ni umwe wa maritwa maria matainikagirira mundu ucio muoyo ona kana arikia gukua. Ni wira ufataraga mundu kugererio ikiro nyingi niguo omiririe na ahote gutungatira akenya na wigiririki. No riboti cia ica ikuhi iraumbũrania maria mũthigari atũnganaga na mwari wĩra-inĩ wake wa o mũthenya. Kũhũrwo, kũrumwo, gũthutũkanio ona kwanĩkwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa mũingĩ na ũguo kũhingũra kanya ga kũrumwo nĩ andũ ona aingĩ. Ũndũ ũyũ kũringana na munene wa rũhonge rwa borithi a wathani wa matũra Nairobi John Murage ni ũmwe wa maũndũ maria mahinyagĩria ũruti wa wĩra wa mũthigari ũcio makĩria. Kuona mũndũ mũthigari ena uniform wira no agire kumuhe gitio tondu ucio niwe uragitira watho. Murage arauga abitha a ikiro ciothe makoragwo mathagathagitwo gutungatira muingi na njira ya gitio ona magibatara gitio wira-ini niguo mahote gutungatira akenya, no akenya tiguo mekaga na handu ha uguo mundu atungana na muthigari ikoragwo iri baba njuru. Ucio ni ithe wa mundu ucio oimite thiini wa itura muthigari ucio ahetwo gitio. Riu ria gucoka ukoneka uking'ang'ana nake ukimuringa ri ni mbica itari njaga muno. Thikũ igĩrĩ tithiru kuma obitha umwe wa ugitiri wa barabara atũngio bara ni ndereva umwe na makanga a matatũ imwe gũkũ Nairobi nginyagia akĩinũkia nguraro. Murage akiuga maya ni mamwe ma maria maunangaga magũrũ ũtungata wa mũthigari kũrĩ mũkenya ona kũmuma ũcamba wa gũikarania na mũingĩ kũrĩa aumĩte. Gukorwo makihura thigari kana makigiria thigari kuruta wira ni maragiria bũrũri ũyũ kũgĩa na uthii wa nambere. Bata munene wa maabitha borithi-inĩ wa mabarabara ona kana kuria kungi guothe muingi ukoragwo uri ni gutigirira ati mawatho maria maigitwo ni thirikari ni marumirirwo ni muingi na njira igwete. Na hindi iria muingi urauna watho ona kana gukira maabitha borithi undu uria matakoragwo makimenya ni ati ona obitha a borithi ni mari na watho ukoragwo marugamirire. Ungihura muthigari kana umugiririe kuruta wira wake kana ugiririe mundu ungi urageria kumuteithia kuruta wira wake kunyita mundu ira twitaga obstruction kana utarure kindu giake kia wira ta nguo ya wira, watho ugite ufainwo mbeca ciringi milioni 1 kana wohwo kioho kia miaka 10. Ona kuri uguo Murage ni uritie akenya gutaukwo ati thengia wa borithi andu aya ni makoragwo na githomo kingi mathomete na kingi mahotithia kumateithia mangiona mathina mangi. Imwe iri na githomo kia medical, ingi iri na githomo kia psychological counseling, ona ntukoragwo nginya na chaplains. Ritana kuri obitha othe ni maheo gitio niguo mahote guteithia akenya ona kuhinyiriria watho uria noguo ungitwarithia bururi na mbere. Ritana inene ria maabitha borithi kuri muingi ni ati hindi ria mari mawira-ini makoragwo magitungatira muingi wa bururi wa Kenya na uguo makoria akenya kumatia o ta uria mamatiaga. Ngiribotera Inoro TV kuma gatagati ka muciĩ wa Nairobi, ritwa riakwa ni Winrose Wangui.